Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuosithia Ngai muno na kwambararithia Ngai muno. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra. Mwikaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ thaa 4:30 irorete kũrũga metigĩtie ndagĩka ĩmwe, na nĩ mahinda marĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai turutage wĩra wake mathaa maya, twaragie kiugo gĩake mathaa maya, na nĩgetha tũhũrane na ũrĩa mũũru. Niĩ nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ahonoketie, na Ngai witũ nĩ athirikanĩte na akahotanĩra. Ũira ũrĩa ndutaga ti wa mũndũ, nĩ wa ngoro yakwa. We wĩna ũira wa ngoro yaku? Niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anyendete, nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjiguĩrĩire tha, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahonoketie, na ti gwĩtua, Ngai witũ nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũrutanĩre ũira. Ũmũthĩ nĩ ngũmũhe ũira, o mũndũ ũira wa ngoro yake, ũira wa ngoro yake. Ũmũthĩ kwĩna ũira kanitha. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩngenetio nĩwe na ngakenio nĩ wĩhokeku waku. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya tu kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno, nĩ thengiũ mwene ũhotani. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũngitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũkahe ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkamenyerera, ũkahonokia, na ũkahe thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makwendete, na arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nĩo ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Matiĩyũĩ na matiĩmenyaga, meciragia nĩ a muoyo-inĩ. No nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũhe roho wa gũkũũrana, nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũgocithia tondũ wĩ Ngai. Ũtungata ũyũ nĩwe ũhete, tondũ korwo nĩ mũndũ ũnengereirie ũtungata ũyũ, nĩ ingĩacokerirwo tene, ona nĩ ingĩabutirwo wĩra. No nĩ thengiũ tondũ we ndũbutanaga wĩra, nĩ thengiũ we tondũ ndũcokagĩra mũndũ iheo wamũhe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ũnene waku ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire, na nĩ wega kwaria kĩrĩa kĩ ngoro.
niĩ ndirĩ ũtungata wa mũndũ njohaga na ndirĩ ũtungata wa mũndũ ngoha, nĩ kuohora na ndigathinĩkania mũndũ tiga waganu ũngĩgĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩathwo ngũthinĩkania nĩ Ngai ngũthinĩkania mũno niĩ. Mwathani arogocwo. Nĩndĩrenda kuona ũira wanyu na gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na mĩrĩ ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria mĩrĩ Kongo ũrĩ bũrũri wa Germany, ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria mami witũ, na ndwĩrĩgĩte nginya na kũhũrĩra gathimũ. Nĩ njikaraga ngarora kana nĩ ũkũhũrĩte thimũ maitũ witũ, na rĩu nĩ njũĩ rĩu Ngai nĩ agĩkũmenyereire wega. Ngai akũhotanĩre ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Jeremani, na mĩaka ĩyo wĩnayo kũhota gũkorwo ũkĩingĩra haha nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ nĩ mũtumia wĩho twahoire korwo no mũririkane, waikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atekĩrĩte iratũ cia mũkanye, no rĩrĩa acuhũkire gĩtanda-inĩ ũguo ndekĩrire twaraba rĩngĩ, ekĩrire iratũ cia mũkanye. Na nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake 85 kĩndũ hau. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkana wega nĩ igana, no nĩ tũgũkĩaria ndirikanie. Nĩ mũĩ ona kũhota gwĩkĩra kĩratũ nĩ kĩama, ona kũhota gwĩkĩra kaburana kau wĩkĩrĩte nĩ kĩama, ũgeka guoko ũguo ũgekĩra kaburana nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩire andũ maũndũ, na Ngai nĩ aringĩire andũ ciama. He mũndũ wĩho ũrathiaga na walking stick, ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa ya gũthiĩ ũguo, tiga walking stick iria cia gũkĩra gũkũ njereke, he keho ga gũthiĩ ũguo mbere ũkenyitĩrĩra, ndiũ ũrĩa getagwo. He mũirĩtu wĩho ũrathiĩte nako mĩaka 2 na tũratwahoire thimũ-inĩ last week, aratũnganirwo nake bara athiĩte wega andũ maroiga mbu. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ Ngai-inĩ wa ciĩko, ndĩrakwĩrire to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku na rwĩmbo kukukuku rũrũgwo mbugwĩro ciage, na mahoya mohinga macio ti maitũ, mahoya ma cover up macio ti maitũ, macio ndirĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na reke ndĩmwĩre getagwo walking flame. Nĩ thengiũ wa Mbũi witũ. Ngai witũ akũrathime Ellen wa Mbũi. Mbũi nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Atĩ tata wao aramwĩrire atĩrĩrĩ, nũ wakwĩra ũige atĩ wageta atĩa, nũ wakwĩra ũige walking frame ĩno thĩ, nũ wakwĩra ũige walking frame ĩno thĩ. Na ndiroigĩte ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo wonje woimĩte harĩ tata wao, ũguo wonje woimĩte harĩ bamĩrĩ yao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo kuona Jesũ Kristo aruta ndaimono cia Legion, erire mũndũ ũcio inũka mũciĩ, tondũ nake nĩ tondũ wa ũrĩa ohorirwo akĩigua nĩ ohoka na ũrĩa akenete. Erire Mwathani ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra aca, amba ũinũke mũciĩ, na akĩheo instruction. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, nĩ ngenagio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, andũ a mũciĩ to megũkĩnyita riboti, andũ a itũũra to megũkĩmenya mũndũ ũrĩa mũrarogete-rĩ, mũgatwara harĩa rũrũ-inĩ rwa ngũrwe arangagĩre ũtonga wanyu ũtukũ na mũthenya ndaimono-rĩ, ndiũĩ mũkũrorerwo ngũrwe nũ, ona rũru rũu araroraga ruothe rwĩ iria-inĩ. Kuma ũhoro-rĩ, atiga kũrũrangĩra-rĩ, ũtonga wanyu wothe nĩ ũraharaganire. Ugai ameni.
akirwo boinuke muciĩ andũ a mũciĩ mambe mathi makuone. Jesu agĩcoka akĩmũtaarĩria, na wona wainuka muciĩ, waima muciĩ ũthiĩ ũkĩonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no thiĩ ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa mũtendaga kũigua ũhoro wakĩo gĩkĩario. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tata nĩ oĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, nĩ oĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, atĩ tata wao wahũrĩrwo thimũ erwo ng'ania nĩ aretwara rĩu nĩ arahoirwo arahona. Akĩũria arathire kwa mahoyerwo no, arathire kwa mahoya kũ? Na matirĩ hatabu manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, arathire gwa Gĩthirĩ arathire gwa Gĩthirĩ. Nĩ mwahenirio atĩ wamĩta atĩa Wambui witũ? Walking frame ĩno wamĩiga thĩ yake, werwo no. Akĩũrio nĩ mwarĩ wa nyina wa mũirĩtu atĩrĩ, kawoĩ gĩtũmi kĩa wonje wa mũirĩtu wakwa? Kĩũria kĩu nĩ kĩrĩkũ? Akĩriganĩrwo, akĩaria na ruo, akĩmũria, tondũ we ndũĩ, tondũ we ndũĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ndoigire rĩtigateithĩka. Ũyũ waku ateithĩke athome, form 4 anyitire, university nĩ ahĩtũkire, na first sijui Clayton sijui ũrĩa yetagwo niĩ ndiakinyĩte kũu. Ngai witũ no mwega. Ũrĩthia graduate nĩguo njire kĩro nĩtũkuona gĩthomo kĩu gĩake gĩgũteithia. Na nĩ ndĩroigire ũũ, maratathi mambĩrĩria, wĩra wambĩrĩria gũcaria mũirĩtu ũcio. Oguo araigire walking frame ĩno thĩ. Ngai witũ eke ũndũ. Ndĩraria ũhoro wa Ngai wa ciĩko, ti ũhoro wa Ngai wa kũrĩrĩra tu maithori. Mahoya maingĩ ma kabarabu, nyĩmbo nyingĩ cia kabarabu, kũnogithia andũ, na nĩwe waganĩte, nĩwe wĩhĩtie, tondũ andũ mahanĩte afarisai. Ndathiĩ ndagana, ndamenya nĩ ndagana na ndeka maũndũ matarĩ mega, o ũrĩa Jesu Kristo oigire atĩ tigagai kũhana afarisai hinga ici, inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, na mũtigagĩrĩra nginya na kĩara kĩanyu kĩmwe kĩa mũira kana gĩkĩ kĩnene. Ahunjia mangĩagana mũno matwarithagia andũ irĩma. Nĩ twambatĩra ikĩrĩma, nĩ ihinda rĩa kumbũra, nĩ ihinda rĩa kũhera, na nĩ waganu, nĩ wa marathi kũhera. Haiya, ithuĩ ndirĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna. Rekei tũthondeke kĩgoco. Kĩgoco rĩ, nĩ kĩohoraga andũ macegera. Paulo na Sila rĩ, nĩ gĩa gũkuohora, no nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ngwendaga ũira wanyu kamũtarĩ ahonoku andũ a Ngai. Good evening everyone. Tuned. Ũcio nĩ Hana. Lucy Karuya roiga, niĩ hakwa Lucy Waithĩra ndĩ mũkenu nĩ Ngai nĩ kũhonokia na akahe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ andekeire mehia makwa, agathambia kandua Lucy mwerũ. Amen. Ũyũ rĩu narĩtagwo Lucy mwerũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciake, ahete tawa wakanĩre magũrũ, nĩguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. They are the worst. Please roiga, which is you can come across. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Ngai atũgitĩre na ndakanareke tũkorwo ũguo kũrĩ arĩa matwĩtaga tata. Inyuĩ mũtigũkorwo inyuĩ mũkĩrĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ mũĩ rĩu ũrogi ũrĩa wĩkuo ti wa gũthiĩ kũhũra mbogo. Ũrogi ũrĩa wĩkuo ti wa gũthiĩ kuga tahĩka, tahĩka wariga witũ, yariganĩire nda, na ndiũ nĩ ndũ yariganĩire nda. Ti ya gũthiĩ gũtahĩkio. Nĩ ũrogi wa kĩroho mũritũ mũno, mũrikĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũngĩũtaũkwo.
tareke ngwire kiugo kihuthu ndungĩũtaũkwo ũtarĩ mwĩte, ũrori wa kĩroho ndũngĩtaũkwo ũtarĩ na kĩheo kĩa Ngai, ndũngĩũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Siku kama mnako karoiga tega kaka mami witũ tuned, and I thank God being among arĩa kũũre. Siku kama nĩguo koiga rĩu siku kama no wĩte siku kama ũcoke ũkorwo nĩ ũkinyĩtie kilo 90 ingĩkwĩra ũgarũrĩre rĩtwa sawa. Beatrice Wangũi yakoiga 2024 Ngai mwene hinya wothe nĩ atũmire atĩ menye atĩ ndakũhũthagĩra tu o mandre player only tondũ andũmĩte maita merĩ. Bwana asifiwe sana. Tidandũmagĩra tu mandre player. Hallelujah. Thank you Ngai juu ya kutupea Bishop Mother Gerard nĩguo aroiga. Siku kama ndakwĩra na mawakorwo ũkĩrĩtie kilo 90 ucoke wĩte siku kama staki mchezo sawa. Kila mtu apewe jina yake yenye namfaa. Tothiaga wĩcirĩtie atĩ gaciko karĩa karoka ka mamu gũkomiti wa abici nĩ gaciko kaigana atĩa 1 GB acoka gĩciko kĩigana ũguo. Nĩ tũgũcenjia tũrĩikaraga ũrĩa tũhana. Tareke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ũhonokio-inĩ ta gũikara ũrĩa ũrĩ. Tarĩu ingĩmũrĩra ũhinga haha nĩ mũngĩtaũkwo. Tareke ndĩmũhe ũira wa ndagĩka ĩno na producer wakwa nĩ mũira. Ona wona ngĩcererwo nĩ ngũkĩte na ngaikara thĩ na ngenda kwĩhumba ũrĩa ngwendaga kwĩhumba ũndũ mũhũthũ mũno. No ngiuma Ngai anjĩra ĩkĩra ona nona. Ndĩmwĩraga mũririkane ndĩ mũndũ ndakararia ndoiga hihi ũmũthĩ akĩrĩ Friday, si leo ni Friday. Si Friday lazima ufae kama unaonyeshana six pack na tuvitu twa weekend. Ni nini baya? Si kanisa ni kanisa. Na ndoka na ndaikarĩra haha ndaigua mũgambo wa njĩra nĩwe ũrathana kana nĩ niĩ. Kathamiri yaku ĩkuĩte githĩ ndiakwĩra ũrĩa ũkwĩhumba ndagĩka-inĩ ĩno. Ndera mũndũ wakwa gwĩtwo Ibura reke ndĩthiĩre kĩthi kacenjie igũrũ nĩ rĩarega ũguo njĩkĩrĩte. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ũhoro wa mĩhumbĩre. Ũhoro wa mĩhumbĩre wĩna Roho Mũtheru nĩwe ũkũkaindaga ona wĩ mũndũrũme ona wĩ mũtumia. Ona tiga no mũtumia ũmwe ũrarutithia andũ wĩra mũru wa kũrutĩra igongona itambaya Theophilus. Nĩkĩo wonire ndaciandĩka Theophilus Church nĩgetha mũndũ wa gwĩtaũkwo wa kwĩmenya gĩtambaya tikĩo kũhonoka. Ngai nĩ atũteithia hau tiho ndĩkĩrĩ. Ngũkĩte nacio by the way kwanja gwĩkĩrĩte gacati very unique. Nĩgegũkenagia meciria makwa na ngoro yakwa. Gacati kega we no Roho Mũtheru wa Ngai amĩreject. Asa tiga kũingĩra kĩgongona-inĩ na nguo ĩyo. Noguo nĩguo Roho Mũtheru ũrutaga wĩra. Ũguo nĩguo Roho wa Ngai arutaga wĩra. Na ngĩharĩrĩria ũguo wothe ũmenye ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no meciria makwa menda nguo ĩrĩa ĩrakenia mwĩrĩ no ti ĩrĩa ĩrakenia roho. Ndũkanohwo kĩoho kĩa nguo. Thikagĩrĩria mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na ngũkĩte ihenya alafu nĩ ngwetagĩrĩra rĩrĩ kwĩrwo Archbishop ko smart ndakora nĩ niĩ ndĩreĩra. Takorwo wĩ open na Ngai no korwo wĩ open na andũ aya ũratungatĩra. Ndũkarĩre andũ aya ng'ũrũ na ndũkamahingĩrie ũhinga. No mende na ngoro theru na meciria matheru
mugutwarana na urugendo ruhuthu muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgũkinyĩte kũ? Tũrĩ maũndũ-inĩ ma ũira. Nĩ waigua nĩ ndaruta ũira wakwa wa ndagĩka-inĩ ĩno. Haya. I will my bishop. Haya. Ũrĩa Ngai anjĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũcio nĩ Priscilla, nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota gũtarĩria. One main thing is that my business does not do the losses like before. I could spoil jobs worth a lot of money. Amen. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ akũrathimĩire biacara yaku. Ũcio nĩ ũira. No ũcio nĩ ũira wa kũgocera Ngai. Na nĩma mokiri o haha wabici-inĩ no kĩrĩraga ũirĩte, na rĩu nyonire wĩ mwerũ, nyonire werũhĩte, ona ũgathakara wĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona Ngai nĩ athakaririe andũ. We winikire atinda hau ũgĩtheka na ndũrahe ũira waku. Ũrathakorerwo 6-pack. Haya. After joining this altar, Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus agĩthamakĩra wĩra wakwa. Amen. Na Ngai nĩ egwĩka ndatigithĩirie. Tũrĩ mwaka-inĩ wa Ngai gwĩka maũndũ. Bwana asifiwe sana. Rũcikarũia haha ndũngĩkararia mwene hinya wothe. Nĩma ndangĩkararĩka. Reke kwĩre magũkararĩtie ngũng'ang'anĩte. Arabu no meciria moima ma mũndũ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikae gwĩtua special ũhonokio-inĩ ta ũrĩa andũ amwe metuaga me kĩgongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩũramenya andũ mahonokagĩra kanitha na kĩgongona-inĩ. Nĩ ũrĩa ũkũngora haha noguo ũkũngora nyũmba, noguo ũkũngora na kũu bana, noguo ũkũngora kũu. Ta rĩu mũthĩ ngeithirio nĩ andũ harĩa betũrũ-inĩ. Nĩ ira harĩa betũrũ-inĩ ya Cell. Ndona andũ moima ngari ihenya. Arabu rĩ, gatiuma gakari koru, koima gakari kega. Arabu thĩna rĩ, koima gacubaru ka white. Na icio kimi. Ndona andũ moima ihenya, mũthuri na mũtumia na mwanake. Moka harĩa ndĩ ngari-inĩ. Bishop, twakuona tuona tũkũgeithie. Ndahumũka. Ndamera ngũmakĩtio nĩ Subaru. Mwathani arogocwo. Twatheka mũno. Na nĩ andũ ona ndakiuma ngari. Twambia kwaria, twaraha mawĩko ma Ngai. Manjĩra ngari ĩno yumĩte moko-inĩ maku. He hĩndĩ tuokĩte mandĩrĩ players ina. Ũkiuga mũndũ ahande mbeũ ya kĩndũ kĩrĩa arenda. Ngĩhanda mbeũ ya ngari. Nginya maĩ mathakĩnjũria kogũrũkaga. Atĩ nĩguo ririo nĩ mamu kogũrũkaga. Mũrĩitha itũ githĩ ndwakĩririkana story ĩyo ya ira, kogũrũkaga. Rĩu ũrathiĩ kũhanda mbeũ ya ngari yume kũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai amũheire andũ makĩmwĩra twethera mũgũnda kũndũ. Akĩwendia na akĩrĩhwo commission njega mũno na ndamatunyire. Na ndahenanirie. Agĩkũra kamũgũnda gake na agĩaka na akĩgũra gakari. Wĩra wa mũthenya ũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩao kĩrarĩ atĩ aya bishop we, o ũrĩa tũkuonaga mĩtambo-inĩ noguo ũkoragwo na kanitha-inĩ, ndũcenjagie. Ngĩma ndicenjagie nĩ ndingĩgarũrũka. Tondũ Ngai ũrĩa ndungataga ti wa ũhinga. Nĩtwatũngana haha tũgatheka. Tũgaikara twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkinyĩte handũ ha Ngai. Sara wanja witũ aroiga God is faithful. Wanjĩge nake aroigire mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko cia Ngai. Niĩ ndaringirwo kĩama mweri nginya ndĩreraga kairĩtu gakwa kana tũngĩeciririe kĩama kĩu no gĩkĩke na ihenya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrikĩirwo kĩama wanjĩgĩrĩ,
ndubatiĩ kũraha kĩama moko matheri, ũbatiĩ kũraha kĩama na igongona rĩa ngatho. Ũke ũnjĩre bishop, he mũthuri ũmwe ndĩrahoire mũrwaru mũno, aranjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩruta. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, baba witũ, tondũ nĩ werehe na magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, na warehwo nĩ airĩtu aku rĩ, korwo wĩ ICU rĩ, ũngĩahotha kĩ? Aranjĩra atĩrĩ, ndĩramwĩra ũgũthiĩ ũhone, ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai, we nĩwe ũkanjetha ũke ũrute igongona rĩa gũcokia ngatho. Aranjũria atĩ, na tũrathiĩte kwa mũhunjia fulani tũrerwo tũtingĩmuona tũtarĩ na 2,500. Ndĩramwĩra nĩkĩo mũkire gũkũ kwa Jesũ witũ, kũu nĩ kwa mũhunjia ũcio. Kwa Jesũ gũtiĩtagio kĩndũ. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ tũweheane tũhũ, no ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho, na magongona ma ngatho nĩ mũgũaga thĩ mu, tondũ ngatho cianyu mwendagwo tũcokie. Reke tũcokie ngatho Ngai nĩ eka ũndũ. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa Njĩgĩ nĩ aringĩrwo kĩama, ũgathiĩ nĩ gĩgũikaranga kĩngĩgoka kĩngĩ ĩkagĩko. Amen. Tũrĩ nyenda kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha mũgagĩkena. Nĩ wakĩigua Mr. Wanjĩgĩ? Aha, Nancy Kamau agakiuga amen. Beatrice Wagũi. Margaret Wakaria koiga, praise God Archbishop at the Theophilus online family. We are good. Elin Nyambura Mwangi koiga, for me I have seen God in so many ways and I have seen him fighting for his servants in so many ways. Amen. When joy wĩna wĩira wĩna guo ũrĩ ũruta andũ mamake, ihinda nĩ rĩgũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona he family ingĩ ndĩrethire na nĩ rĩtĩkĩrire gũka ĩikare thĩ ĩtarĩrie wega, yuge ũrĩa ndarĩhĩire kairĩtu kao university. Hallelujah. Itarĩ na ũndũ ngoro, ũrĩa ndarĩhĩire mwanake wao university, nĩgetha Saitani aconoke. Nĩ ihinda rĩa ciĩko harĩ na rĩithe witũ. Bwana asifiwe sana. Good. Raici mwĩhakita maio, nĩ ndĩragoca Ngai nĩ kũhonokia na akahe thayũ, ngakenera Ngai nĩ kũngitĩra ndĩ bũrũri wa ũgeni, agatũma njagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩaku na akahe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wakwa, ngamenya wega nĩ tha cia Ngai. Ũcio nĩ ũira. Amen. Jeni Wangũi nake akoiga amen. Ũcio nĩ ũira Lois. Ngai akũrathime. Milka Magĩrĩ wa Ishari, na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria Milka Magĩrĩ. Milka Magĩrĩ ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria, na ndwĩrĩgĩte kũndũmĩra your brother nginya na mandre players. Ndirĩgĩte kũmuona na your brother ũcio nĩ ũkakangeithia nĩ brother ya Magĩrĩ. Oh, ndiĩ nĩkĩ twekanire katwamenanire mwarĩ wa ithe witũ, ona your brother tũtakĩhĩtanĩtie. We wĩ mwega nĩ tũkĩonanagĩra mĩtandao-inĩ rĩ, your brother eko. Ĩni mũĩ andũ arĩa othe mandũmagĩra andũ ao kanitha, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengi. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ he mũirĩtu ũkenagia mũno, sister ya Robert Mathenge. Mũirĩtu ũcio ngoro njariĩ nene, mũkeni, ona mũroraga ũguo ona uma mũrakaruo nawe ũgakena tondũ wa ngoro ya Ngai, na atũmagwo kuma kũraihu mũno. Nĩ menyagĩrĩra ngoro icio mwandũmĩra, nĩ menyagĩrĩra ciana cianyu iria mũndũmagĩra na mũrĩ aira. Haya, nake mũrũ wa Njeri aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ mbara nyingĩ ndiũĩ ũrĩa andũĩrĩire, no kũgitĩra family yakwa Ngai arokĩgocwo. Amen. Amen. Nake Lucio wa Njoroge aroiga atĩ, I thank God because I am saved, redeemed and delivered by the blood of Jesus Christ.
I didn't have anywhere paining me, and I'm grateful that my consciousness is alive and can bear witness with my word. Amen. Ngai witũ akũrathime Lucy wa Njoroge nĩ mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ũyũ nĩ mũndũ mũnene, mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ngai nĩ mwega. Haya, Margaret Wangari akiuga amen. Nake my brother Hila Mgathodu, proud to be saved by the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop Hila Mgathodu nĩ ndetekania nawe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, proud to be saved, gĩkiuma harĩ mũndũrũme. Atĩ ona korwo no ndĩtĩye, ithuĩ ti Paũlũ woigire ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Atĩ ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. By the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop. Ndakwĩra reke tũikare hau my brother, na Ngai agwĩke wega. Lucy Ngaruiya we ti ndagũgĩthekerera we nĩ ya mũrata wakwa ti weki. No na niĩ ũmenye ndĩrĩ o mũndũ nĩ ndambĩte gũikia maitho na ngabatia gacicio wega. Hallelujah. Na tondũ Ngai witũ nĩ agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũigĩte harĩa ndĩ ndahota rĩngĩ kũgerera igũrũ handũ pavement-inĩ ũguo thiĩ ũngĩkora rĩngĩ nĩ ũhingĩrĩirio nĩ ngari mwena ona ĩno Kenya. Nĩ mũrahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie mwaka ũyũ. Nĩ mũrona ciana nĩ irahingĩrĩirio nja, nĩ mũrona ndege nĩ ĩgũire kũrĩa Malindi, na nĩ mũramenya nĩ mahoya mararuta wĩra arĩ na rĩrĩ witũ. Thĩno ya Ngai nĩ ndĩramwĩrire matũũra marĩa mairigĩre ma Afilisti na ma Egypt ma Misiri Ngai nĩ ekũmaingĩrĩra. Nĩ muonete California mĩaka ĩrĩa ĩkuo, nĩ mĩaka ĩyo nĩ ya Ngai. Na nĩ ũĩ thĩno ndĩgũtigithĩria ndirũ. Andũ a Ngai, iburi ritũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Haya, we mwĩhaki witũ thekerera tu. Wangeci blessed akoiga thengiũ, na Wangeci nĩ ũrarema thikũ ici, no nĩ ndakwĩra nĩ gũkũhũrĩra na ndiakũhũrĩire kendige gũkũnegenia mbere ya kanitha, ndũkore kanitha. Thengiũ kwĩ Ngai tondũ wa kũhe chance ya kũrĩkia gũthoma ibuku rĩa Revelation, kũhe thayũ despite of all the challenges, and also kũhonokia from being deported. Ngai Wangeci nĩ ũbatiĩ mũno nĩ kũruta igongona rĩa ngatho inene na ũnjũrie kũruta rĩrĩkũ. Nĩ niĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta, na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta na ũnjĩtĩkĩrie ngwathe wathĩke. Andũ aya othe nĩ tũhoete mũno nao. We Lucy thekerera tu we. Haya, Milka Waicari nĩ wega Ngai akũrathime. Margaret Wairiũko no gwĩkenera. Wambui Njoroge, amen amen. Ngai amũrathime. Beatrice, Lucy Ngaruiya, Nancy Kamau, Margaret wa Gatua. Ũguo nĩguo Ngai egocithagia. Amen. Nake mwarĩ wa ithe witũ Priscilla Waithĩra nĩ ndĩkwĩraga nĩ rĩtwa inene harĩ niĩ. Waithĩra Chezangi na wao, na Waithĩra nĩ andũ a kĩrathimo. Ngai akũrathime Priscilla Waithĩra Kĩromo. Ngai nĩ athamakĩire na akanjĩkĩra hinya mwerũ. Since I joined the Theophilus Church, God is faithful and great. Thanks Bishop for godly teaching. Nĩ kaba kwa Ngai. Amen. Ngai akũrathime mũno Priscilla na gwĩke wega. Ũcio nĩ mũcirika witũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njathainĩ. Hana andũ makuma Bahrain, ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndioĩ kũhoya ona gũthoma kiugo, ona ndarĩ guoya mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ. No Ngai wa Daddy Archbishop nĩ ndĩmuonete nĩ athiĩte agĩkaga manene harĩ niĩ ona kana gakwa Bahrain. Nĩ manĩguo. Ngai witũ akũrathime mũno Hana, na nĩ kũgĩciria Hana ndwagĩtigire gũgĩkua ngoro. Ithe ndĩrona nĩ ndagũtirithĩrie wega kahora. Ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro yaku na kana gaku.
riu kana kau gaku ni kangĩnjĩtaga guka we ũkĩnjĩta ndadi nona ndingĩretwo guka ko ndathinĩkanirie hana na kana gake ndingĩgũthinĩkania. Wini wa Kĩrĩa nake aroiga atĩ niĩ hakwa Archbishop no njugire atĩ guoya wa ũtungata nĩ wathirire ndĩna ũcamba rĩu ndirikanaga ndokire hũmĩte nĩ mbara mũrutio no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ maingĩ mũno Ngai ekĩte haha tiho ndarĩ nĩ ngũrĩte. Amen, amen. Ngai tũkũrathime Winclair. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra macio nĩ wega rĩngĩ tũkagĩa na time ya kwaranĩria na kwĩrana nĩgetha ũira ũyũ nĩ wĩkĩraga mũndũ ũngĩ hinya tondũ niĩ ti nĩ ngwĩrĩte ũrĩa ũkũruta ũira ũraruta ũira wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũyũ nake mũtungatĩri ũgwĩtwo Evangelist Waithĩra wa Njora. Niĩ no gwĩkenera na kũrũhia nĩ Ngai kũhe gĩkindĩrio kĩa wĩra na kũnjĩhokera ũtungata. Amen. Na nĩ ũgũtungata na nĩ ũgũthiĩ kũraihu Waithĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Julia Njerũ nĩ Mũembu wa kuma kwa Abai kana nĩ Mũmbere. Abai wĩ mwaro kũrĩ atĩa mũndũ ũyũ nĩ ngũkwamũkũra twarĩkia Abai. Haya ni Archbishop ndĩna ũira wa atĩ mahoya marĩa ũtũhoyagĩra Ngai nĩ aiguaga. Ngai atũre akũrathimĩte na akũhithĩte mũno. Amen. Ngai akũrathime mwarĩ wa iya. Bwana asifiwe sana. Ngai akũgarime mũno Abai. Haya Ann Kĩnyanjui agakiuga amen, amen. Ellen witũ Wambui witũ akoiga atĩ Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Jehova nĩwe muoyo wakwa. Ndiratũraga nduragwo nĩ kũũrũ kwa left mĩaka mĩingĩ mũno. Ndiracokire kũmenya nĩ ndahonire tondũ ndiguaga ruo ona hanini ũmũthĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno Ellen. Nawe kwĩrutanĩria gwaku rĩ gũtingĩtũma Ngai age gũgwĩkĩra maũndũ. Ngai akũrathime mũno Ellen Wambui. Na harĩ mũndũ ũngĩ ũrarutire wĩra wa mũthemba ta ũyũ atĩ nĩ ohete mũgongo kuma hanjege ũguo nĩ ekĩrĩtwo bandage nginya haha ũguo ya mwĩrĩ wothe athiaga ũguo. Atĩ mũthenya ũmwe gĩtanda-inĩ rĩ na nĩ ohetwo nginya ngingo agarũrũkaga ũguo na mwĩrĩ wothe. Mũthenya ũmwe gĩtanda-inĩ rĩ ũira ũcio ndutĩire Sunday hwaĩ-inĩ ndoima kanitha-inĩ. Akĩigua ndahoya ngĩra andũ atĩ uma gĩtanda-inĩ kĩu rĩ nĩkĩ ũreka na nĩ ũhonire ko taramenya nĩ ũhonire. Agĩthikĩrĩria ngĩmwĩra nĩwe ndĩrera we ngiuga nĩwe ndĩrera we uma gĩtanda-inĩ kĩu nĩ ũhonire. Akĩohora indo ciake akahora akĩohora ngingo akĩũrio nĩ mũthuri wake atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre ũrĩa etirwo we Wakũi kogũrũkaga. Akĩmwĩra nderwo nĩ mũhunjia nĩ ndahona nyume gĩtanda-inĩ. Mũthuri akĩmũria mũhunjia ũrĩkũ akĩmwĩra Gĩthirĩ. Nĩ thimũ mwaria nayo na hunjia thikũ ici matioyaga thimũ. Akĩmwĩra Gĩthirĩ nĩ oyaga thimũ. Ndimũhũrĩire nĩ TV-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ acokia macegera macio rĩngĩ ona ũmũthĩ. Ũguo nĩ ahonirio nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũhonanagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũroiga nĩguo andũ nĩ mekuona Ngai no megũthiĩ na mbere na kuona Ngai. Lucy Wangarũiya tiga tũkĩrigwo ma ngoro iria hehenjeku nĩyo endaga ũcoke ũrute igongona mbere ya Ngai. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime Lucy nĩ tondũ wa mũgambo ũcio. Selina Kanume marĩtwa mangĩ ona ngĩmicaga kũmathoma andũ a Ngai. I thank God who has saved me and given me peace through these teachings and prayers. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Selina Kanume. Na nĩ andũ a tene ũhoro-inĩ ĩno. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Margaret Wangari, amen. Lucy Muthama, amen. Ngai akũrathime. Lucy Ngaruiya, Ngai akũrathime. Jane Wangui, mimi tangu nianze kufuata nimeanza kukua kiroho. Nilikuwa
na kasirika sana. Ngai akurathime na gukwehereria marakara inyuothe muri arathime ni Ngai. Uira wakwa munene ati ndi bururi uyu wa ugenima na mwana na Ngai munene ndari adiganiria ni hakwa ni bara nene muno andwirire ona hari itari mwega ngumana wose ni cia kumuthamaki wa thamaki. Amen. Yes, uru na kuhita gugatira ari na rithe wituri ni ndimwirite Ngai ni ekuingirira matura ma Afilisti, ni ndimwirite Ngai ni ekuingirira mu Misiri ne kuninwo mwiroreire uguo muthenya barigici. Tarekei ndimwire Ngai ingirira gitaru kia Afrika niguo gukuoneka ta kwiruo, niguo gukuoneka ta gwithina. Na bururi wa Amerika hoya Ngai muno toni uguthukathukwo ona muitikire wa sino ni ugucenjia, ona muhurire wa ruhuho ni ugucenjia, na Ngai ndongagirira inji nyingi, ongagirira kainji kaigana atia kanyamu kanini muno. Mwitigire Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩna gĩkeno tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai o mũthenya harĩ ndungata ya Ngai Archbishop John witũ. Amen. Wanjigi nake nĩ mũndũ wa thika. Andũ akwa nĩ athikire kĩa ndĩmwĩre nĩ ndaigua my Archbishop nĩ ngũruta igongona rĩa ngatho. Rĩu kwanja nĩ ndĩrĩetereire. Nĩ waigua Wanjigi? Ndĩrĩetereire mũno na cangwe na bigeregere tondũ we ũiga nĩ wĩkĩirwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nducengaruia Ngai witũ ndakomaga akĩrũa mbara citũ agatuhonokia. Mũtikamake nĩ wiga tũraruta kuma kũrĩ gĩkuũ na kwa ngoma. Amwĩhoki matikora. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Thank God I have been grown spiritually and have courage through hard times and letting go things. God bless you, Archbishop. Amen. Sekari amen. Waithira mũthĩ wa tuo mwerũ nĩ ndungata ya Ngai, koguo njĩtagwo Lucy Waithira mwerũ. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wow, kĩretagwo Abdalla Gĩthiri. Twana nĩ tũtuagĩtwo tũrĩtwa tũu. Abdalla Gĩthiri, Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Ndutai kĩarabu nĩ ngũmenya. Ngai ruga nĩ nyingĩ. Julia Njero ndĩ mwaro mũno, ndĩ mwari wa kuma Embu Runyenje. Ĩni avaindo gaithĩke ingi nĩ kwa ingi kũrĩ atĩa muongi ũyũ nĩ ndakwamũkũra avai ndukaithĩke ingi nĩ kaingi kũrĩ na ũthũku avai ndĩ wa kũrĩa Kabũtĩrĩ ndĩgwĩce guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakĩigua na kũrĩa ũkiumĩte. Niĩ no ngĩitĩrĩria kĩmĩro ngũkwarĩria gĩothe no iga. Wow, ngũmũno ũgoci kũrĩ Ngai wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. I practiced and have positive results, living testimony. Amen. Nducengaruia we unyone kando na igongona rĩa ngatho. Amen. I am grateful to God because the client terminated the project where I work. So many workers have been terminated and others given notice period, but I was retained to hand over. God's mercy choose me. Amen. Ucio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno ona we gũkena igongona rĩa ngatho tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrandarĩirie. Tarekei ndĩmwĩre nĩ mwĩgũtirĩ wĩra mũraruta wa tũhũ. Nĩwona ũira ũyũ mũraruta haha ta makaiti wa tũhũ. Saitani araigua ngũrĩkĩte nĩguo ona andũ a Saitani mararigwo kaĩ mũthĩ mũtirathoma kiugo nĩ gũtinda hau mũkĩgweta na marĩtwa rĩu mũtiraria hau nĩ kuga ũrĩa mwendanĩte.
ithu turahaga Ngai witũ na wendo, amen, na turahaga Ngai witũ na ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ngoria biũ ciothe. Haleluya. Nĩ waigua na matũ merĩ ucikaruia. Ngai akuhe wĩra Jane Wangui, niombe nipate kazi na kukubalika. We mwĩtĩkĩrĩku, hĩndĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, we mwĩtĩkĩrĩku. Nũno na Ngai gũgwĩtĩkĩria ũtonye kĩgongona-inĩ gĩake, we ndũrĩ mwana wa mũhingũria, tondũ mwana wa mũhingũria nĩwe wĩrĩtwo ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova. Ũguo we wĩ wa ũngano wa Jehova, na mwana wa ũngano wa Jehova nĩ arathimagwo na nĩ ambararagio na nĩ aririkanagwo na nĩ ahonagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no wamũkĩre wĩra Jane Wangui, na o hau ũrĩ no ho goka kũrutĩra wĩra. George Kiboi nake aroiga atĩ Archbishop, nashukuru Mungu sijaingia operation 2024, nilikuwa naingia 2 times or 4 times per year. Haya, I thank God, he is my savior. I'm George from Kayole. George Kiboi Ngai arogũtoranĩria. Nĩ mũigua ũira, nĩ mũigua ũira andũ a Ngai. Ũcio nĩguo ũtoragia ndamathia. Ũira ũyũ tũraruta nĩguo ũtoragia Saitani, na nĩguo ũtoragia ndamathia. Amen. Nĩ gũtoria Saitani na ũira wa tũnua twitũ. Ndagũthaitha Ngai witũ amũrathime. George Kiboi Ngai akũririkane, na ndũkũingĩra operation-inĩ ĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathira, na ndaũninĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Githĩ ti Ngai wa ciĩko? Ĩndĩ atĩ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai, ndũnjĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgwĩte ũndũ ũcio no wambaragie na igũrũ kũrĩ Ngai, no wandĩke na ndemwa nene. Githĩ ndikwĩraga Habakuku nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩirie, akĩona Ngai oimĩte kũrĩa. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ kuona onire Ngai oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani, agĩũka ikũrũkĩte na hinya mũingĩ na riri mũnene, akĩmenya nĩ kwandĩka kĩhengere na ndemwa nene gĩthomeke nĩ ũrĩa ũraikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũĩ Ngai ararekereria hinya wa ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũĩ Ngai nĩahete hinya na wathani, na nĩũĩ mĩgarũ na arĩa matithagia othe Ngai nĩekwamba mathengie. Ariũ na ithe witũ, na nĩũĩ nĩkwehereria andũ arĩa kĩgio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mũĩ nĩkwehererio nginya andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mũramenya Ngai nĩatĩkĩte offer kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mũrataũkwo. Nĩ gũcenjetie maũndũ merĩ matatũ. Tarorai mandĩrĩ prayers ithatũ irũmanĩrĩire. Nĩ ũtakoretwo akĩigua hinya na presence ya Ngai. Tinie nĩ Ngai gũtĩka oba. Nĩ mũĩ Ngai nĩeheragia andũ arĩa momagia kĩgongona. Nĩ mũĩ ũguo. Nĩ mũĩ Ngai nĩeheragia andũ arĩa magiragia presence ya Ngai ĩharũrũke. Na nĩ mũĩ Ngai akĩenda kwaria angĩkirio nĩ kũgũthithania gũthithanagia mũndũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ andũ arĩa matũmagĩrwo nĩ Ngai kũndũ kũingĩ nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio, makerwo nĩ roho wa confusion. Ũgekirĩra tondũ ti roho wa confusion. Roho wa confusion nĩ mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre
Take your position. Play your part well. Mwathani arogocwo na ndugakue ngoro. Jiposition wega harĩ ũrĩ. Mahoi-inĩ na mahoi-inĩ ma rũcinĩ na ũtungata-inĩ wa kĩgongona. Andũ aya ũthĩrona makĩruta wĩira rĩ, ti kwĩrwo merĩtwo nĩ mũndũ, na mararuta wĩira wa ngoro ciao. Githĩ to mwaiguire njata-inĩ mwaka ũgĩthirĩrĩkĩra hĩndĩ ndaheire andũ wĩira, ũkaigua mũndũ araruta wĩira atĩ ndwarĩte ciara ici mĩaka 10. He mũthuri wa bodaboda ũkuaga haha ũguo roundabout, mũrata wakwa mũno, nyumaga ho kũmũgeithia, andũ makamwĩra ai wewe unatudanganyanga, huyo ni bishop, huyo ni driver yake, nĩguo eragwo. Akamera sawa, ndamwĩra ndakanabishana nao. Bishop anawezaje kusimama hapa akusalimie na akuulize mguu iko aje? Kama kisa kironda gĩatũrĩte mĩaka 8 kũgũrũ, nginya mũthuri ũcio ikaga kũgũrũ ũguo gũkanunga. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũico twatũngana agĩũka kũruta igongona rĩa ngatho nĩ ahonio, anjĩrire bishop nyongerere ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Rĩu nĩ igongona rĩa ngatho ndaruta, no nyongerere ũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ongerera, ndĩrahoya Ngai anjehererie, ahe ngari nguage Uber na ngari yakwa. Ndininĩte kiumia na nuthu kuma ndamĩhoera na ndamĩrathima, ahetwo nĩ Ngai. Ndamwĩra nawe tondũ nĩ woima bodaboda-inĩ, Ngai agũkinyia level ya ngari, ndũkaremere Ngai. Tarekei ndĩmwĩre Ngai nĩ areka ũndũ. Ta wĩrũgamie wega na magũrũ maku. Ĩno nĩ ya hangi mbura, no Ngai nĩ akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etererai Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agwĩka maũndũ manene. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa aciari anyu matoire muoe, na kĩrĩa guka wanyu matanyitire yo nyite. Ũtonga ũrĩa worĩire kĩhumo-inĩ kĩanyu ndawathĩrĩria ũkorwo wĩ moko-inĩ manyu mwaka ũyũ. Kĩrĩa aciari marĩ manyite na matianyitire, makĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo kĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtikahĩngĩcwo meciria. Nĩndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũkĩruta wĩra wa ngoro citũ, rĩa gũkorwo tũkĩraha mawĩko ma Ngai, rĩa gũkorwo tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Ona niĩ githĩ ndiamwĩrire ndĩna wĩira mwaka ũcio wa 2024 1st February nĩguo Theophilus TV yakunĩkirwo, na yakunĩkĩtwo ũndũ ĩtaga kũnorio. Ayai, na nĩguo andũ akwa wĩra othe matigire wĩra o rĩmwe once. O rĩmwe puna ngĩrwo nĩ ndĩmarumaga, nĩ ndĩmakũmaga, ngĩetherwo maũndũ, na no nginya methwo, na nĩ mandingĩgũthaithĩra mbeca ciakwa nini.
riu yagikunĩkwo rĩ ndingĩakĩingĩrire production ngĩkĩamba gũkĩhurũka ariũ na ithe witũ. Haleluya. Thutha wa thikũ ithatũ rĩ gũkĩoneka ũrĩa gwakĩonekire gũgĩciarwo maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ mwega. 1st February nĩguo andũ matigire wĩra othe Theophilus TV merĩtwo matige, na ngĩiganĩra, na hĩndĩ ĩyo mũndũ agacoka akaria kĩgenyo kĩa ũrimũ atĩ nĩ waganu waku watũma Theophilus TV ĩhingwo. Thekagĩrĩra andũ mũno. Rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Na nĩ wega ngiuga ndĩ mũhonoku, ngakoragwo ndĩ mũhonoku gwakwa nyũmba, na ngakorwo ciĩko iria ndĩreka gwakwa mũciĩ nĩcio ndĩreka kanitha-inĩ. Ũrĩa ndĩratirĩtie andũ kanitha-inĩ noguo ndĩramatirĩtie gwakwa mũciĩ, ona twatũngana bara-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai tondũ TV ĩno nĩ Ngai ũcoketie. Hatirĩ mũtumia ũngiuma na kũu na njĩra oige atĩ nĩ wahenirie nyendie mũgũnda tũiganĩre TV, tĩ kana ngĩmũkoni, kana mũtumia ũranyenda, kehũthĩre kiugo kĩu, tĩ kana mũtumia ũranyenda ũkwenda atĩ agĩthire nĩgetha twendane. Ĩno ndĩrĩ ũguo. Haleluya. Ĩno nĩ ya Ngai mũtheru. Ningĩ nĩ mũkũmenya ihandĩtwo na kĩ. Ĩno ndĩrĩ ũguo atĩ mũtumia ũrahe chance. Nĩ ndakũhe chance ĩ ũke Rũraya ĩ ũtũmĩre milioni ũcokie TV ĩ nawe ũnyende. Ti ũyũ wa Waithĩra no ngongĩ ũgũka. Haleluya. Ũguo menyai mwĩ kĩgongona gĩtheru, mwĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa thigino yaku, tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ sadaka yaku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa thigino ya kĩgongona kĩa Ngai. Arabu ndigũthondekerwo tũkurubu. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nyambararie Ngai ũrĩa nyendete. Ngai aheanaga wĩra na akaheana indo cia kũũruta. He hĩndĩ ĩmwe ndarakarire mũno nĩ my brother ũmwe, akĩgũra ngari no ndathiaga nayo wĩra, nĩ amĩtigaga nĩ tondũ wa maguta. Na ndirĩ ndamwĩra rũgano rũu na nĩ ndĩmumbũrĩra tondũ we mũkũrũ kũngĩra. Rĩu ndathiaga nganyitĩrĩra ngari ĩyo yake, niĩ ndiamĩhoyagĩra yone maguta. Nderaga Ngai tondũ niĩ nĩ ũkandathima na ngari, ndũkanareke ngari yakwa ĩrũgame nĩ kwaga maguta. Nderutire na ya my brother, ndũkanareke. Ndagũthaitha no kahe ngari nyingĩ na ndũkanareke nogie kanitha na kũnjĩkĩrĩra maguta ngari, na ndũkanareke njĩre kanitha yĩngũrĩre ngari. Ũndũ ũcio ndatũire ndegete. Nĩ ndathire ngĩnyitĩrĩra ngari ya mũtungatĩri ũmwe agũrĩirwo nĩ kanitha, agĩtiga mũtumia ũmwe ũguo, rĩu aretĩĩa na nithuĩ tũramwĩkĩire harambĩ aragũra ngari. Na tondũ twatungata na mũtungatĩri ũcio Sunday ũgĩthiĩ ngĩnyitĩrĩra ngari, Ngai ndũkanareke ngũrĩrwo ngari nĩ acirika, ona ndũkanareke ngũrĩrwo mũciĩ nĩ acirika. Ndigũikara moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Waremwo Ngai nĩ kũ provide kĩgongona-inĩ gĩaku, wacha hii kazi ikae. Noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Ndikainamĩrĩra andũ gĩkundi a Kenya kana diaspora na mũthikĩrĩrie na mũigue ndinamagĩrĩra ũtonga wanyu.
ngai matu-inĩ werũhagĩire kanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kwĩ ngai matu-inĩ ũrĩa ndungataga. Jehova Yahwe, Jehova Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ndingĩinamĩrĩra andũ a njukũ mahe mbeca cia kũrũgamia kanitha kana kũrũgamia TV. Andũ a rũthũũro mathekagĩra. Niĩ ndingĩthĩĩra Afilisti ngano mũngĩrĩa tarĩ ngonyore. Mũngĩnjĩhoka ndĩmũthĩĩre ngano Afilisti mũkũrĩa ĩna makore, lakini sio mimi. Mũkũrĩa ngano ĩyo ĩna makore, ndikũmũthĩĩra ngano. Mtakula ikiwa na makore, toigai kũrĩa na makore na gĩthũngũ na gĩthweri. Nigetha njuge Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai. Ngai wa Theophilus TV nĩ Ngai. Ngai wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩ Ngai. Ngai wa Siro itũ nĩ Ngai. Na ndigatiga kwambararia Ngai ũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ndikũmũthĩĩra ngano rĩa ĩna makore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Njĩtĩkĩtie Ngai hoyaga agacokia mahoya. Njĩtĩkĩtie Ngai njaragĩria ona itarĩ mwega. Ngai nĩ anjiguaga. Na kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa Zakayo ona mwetia mbia cia igoti. Kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa mwetia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kũmenya ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ angĩthĩ mũtiakĩmenya harĩa ndorĩire ndirica-inĩ mũtigakĩnduĩre andũ a Ngai. Haya, ndona Wangũi akiuga atĩrĩrĩ, haleluya, Ngai nĩ aimaga matua ma andũ ake thutha nĩguo Sara aroiga. Beatrice Wangũi onake ona ũyũ Beatrice Wangũi ndoĩ makore metagwo atĩa na gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Priscilla igakiuga Ngai nĩ mũnene. Selina Kanume, amen. Msekaria, faith can move mountain, amen. Ngai kĩhoti. Masinyagaki akoiga eating maize with chaff. Hey, wasomi nao. Hey, mtakula ikiwa na makoles. Oyo nĩ wa kĩrathi gitũ. Sara Wanja nĩ wa kĩrathi gitũ. Oyo tũrĩa kĩrathi kĩmwe ũngĩkĩigua mũndũ ũroiga makoles, ucio nĩ ũkamenya nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ. Sawa sawa gĩa gĩthire. Lois Mwehakida Mayuri, huyo ni wa Githweri. Huyu ni Mswahili, anaongea Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu dadangu. Watakula ikiwa na maganda. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ makore Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ono ũyũ Rusemi tiwa kĩrathi gitũ nĩ gwĩtua ũyũ. Mutakula na tumakoles. Haleluya. Tondũ igũthĩanie. Margaret Wangari nĩ oiga chaff. Haleluya. Nancy Kamau, amen. Nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai. Ono nĩ oiga no a timu ndirica-inĩ. Andũ a timu ndirica-inĩ ithuothe tuge makoles. Ithuothe tuge makoles tondũ nĩ twakĩmenya twĩ timu ĩrĩkũ. Haleluya. Hana na kĩiga ona niĩ ndiũima, ndĩrenda kũmenyera haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa Ngai ambagĩrĩria ona ũngĩgeria gũkunĩkwo na ũgerie gũthinĩkanio, kĩndũ kĩrathime nĩ kĩrathime, kĩndũ kĩamũre nĩ kĩamũre. Mũtikenogie mũkĩhoya mahoya ma kũnyitana moko muohe, thiĩi mũrĩe.
thĩinĩ wa tũmũri ugĩte kũrĩ andũ manyitanĩre makiuga ithuĩ tũtingĩrĩa tũtingĩnyua. Ũyũ Paũlũ ũyũ na ahunjirie mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, ekire maũndũ manene thutha ũcio. Haleluya! Tondũ kwanja nĩ atũmwo twendi kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo ndwarĩtie ũhoro wa atũmwo, mabuku marĩa me thutha wa atũmwo. Ũguo nĩ athiangire makanitha maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Ellen Musene ambĩrĩria kuga Husk. Sasa sisi Husk tunajua ni nini? Dadangu mena Nancy Nduta Husk. Oi, haya tukĩrĩ wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, timu Makores mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, no igũrũ nĩ mũĩkaine mũrĩ ndungata cia Ngai na ngombo cia Ngai. Ona Luka ndamenekire nĩ gĩthomo kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa ũndagĩtarĩ, ũguo narĩ athomu nĩ Ngai ũtũmĩte mathome na maikare marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũyũ macenyaga akĩonake arĩ ona ũira, na tondũ ngwĩciria akora ũira wĩ mũrute, onake nĩ arĩ ũira wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Haleluya. Na gũtuĩka nake nderĩgĩte nĩ ũrire kanitha, ekwenda iboko onake. Ũcio nĩ ũmwe wa iboko. Timu kũra kanitha nĩ iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndakĩigua mawĩra manyu twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3. Ezekieli 3. Ũira ũcio nĩ waka ngoro yakwa. Mawĩra marĩa ndaigua kuma kũrĩ inyuĩ nĩ maka ngoro yakwa na nĩ makenia muoyo wakwa. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ na ngakena nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai ahete na gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa hinya wake. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 3 kwambĩrĩria 12. Ndĩrenda twambĩrĩrie hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha. Hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri wa Jehova wonekaga umĩte kũndũ gwake. Nĩ maitho maigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana mahumbĩtwo riri wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kansa ĩyo nĩ thiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhe rĩtwa rĩake ũce mũthama marĩtwa make merĩ. Ndaria na ndirĩkĩtie nginya ndahũta rĩngĩ Mwathani, rĩu ningĩ kũbocwo gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene. Mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri ũrĩa muonaga twĩ naguo-rĩ, kana riri ũcio humbĩtwo-rĩ, umĩte kwĩ Jehova. Hinya ũyũ wa kwaria maũndũ maya tũraria-rĩ, umĩte kwĩ Jehova. Ũtorania wa maũndũ marĩa tũtoranĩirio-rĩ, moimĩte kwĩ Jehova. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru atuoye na igũrũ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya thĩ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũigue mũgũthũko na mũhũyũko mũnene wa Jehova.
na mugambo uyu gukorwo ukigathiriria Jehova ukiuga kugocwo ri ni Jehova ni undu wake ni undu wa riri wake na riri ucio wonekaga ku riri ucio wonagwo umite kundu gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke ndĩmwĩre ndũrĩ wona kĩndũ kĩu to hinga. Jesũ aragia ũhoro wa ũhinga ngamaka mũno. Ũhinga nĩ ũhoro mũritũ, na mũndũ wĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonaga ũhinga thĩinĩ wake. Mũndũ ũtarĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonana nĩ ma mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Nĩ ũkũreka mũgũthũko ũyũ ũke matũ-inĩ maku. Nĩ ũkũreka mwanũko ũyũ wa Jehova ũke meciria-inĩ maku. Nĩ ũkũreka riri ũyũ wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩaku. Na riri ũcio wonagwo ũkoragwo umĩte kũndũ kũrĩa gwake kwamũre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta rekei ndĩmwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũtiuge amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũndũ wothe ũroimbũra na akoiga Jesũ nĩ Mwathani, mũndũ wothe ũratĩithia thamaki wa Ngai gũkũ mũhuro wa riũa, ciĩko njega irotũkinyĩrĩra, ciĩko njega iromũkinyĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ ma ũtugi wa Ngai maromũkinyĩrĩra, wĩhokeku wa Ngai ũromũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, hinya wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra inyuĩ mwamũrĩtwo. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũkinyĩrĩra, ũkũũri wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, riri ũyũ wa Ngai ũromũkinyĩrĩra umĩte kũrĩa gwake kwamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka riri wake ũgũkinyĩrĩra we, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu na nĩ ũgũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko. Mũgambo ũyũ nĩ ũrĩa waiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Saũlũ, Saũlũ, ũcio nĩ mũgambo wa kĩgũthũko. Ũnyariraga nĩkĩ niĩ ũyũ haha Mwathani? Ũkĩra ngũtũme Dameski, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ. Mũgambo wa kĩgũthũko wa mũgũthũko mũnene rĩ, ũcio ũigĩte thutha waku rĩ, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa ũtoria, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa ũhotani. Kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri wa Jehova nĩguo wambire kwemũra igũrũ, igũrũ rĩkĩhingũka nĩgetha mũgambo ũrekererio ũkore mũrũ wa Ithe witũ Saũlũ. Riri ũyũ wa Ngai ũkiuma igũrũ, mũriũ akĩbatithio nĩ Johana Mũbatithania. Mũgambo ũcio, mwanũko ũcio mũnene ũkiuma igũrũ, atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, naguo Roho Mũtheru ũgĩũka ũtariĩ ta ndutura, ũkĩũmba mũtwe-inĩ wake na ciande-inĩ ciake. Mũgũthũko ũcio nĩ ũiguĩte, mũgũthũko ũcio nĩ ũiguĩte
uthite ukigutha guthuna haha ukiheo uhoro indi uwi ni mwaragirio ni Ngai uria we indi muiroto cianyu inyu itikoragwo ci cia matuhuhu ona cioneki cianyu itikoragwo ci cia matuhuhu ona mahoya manyu matiko me ma matuhuhu ona ndumiriri cianyu iria mwiragwo ni roho wa confusion tiguo ni ndugataũkwo mũndũ ũcio wĩ kĩgongona-inĩ ũrĩa ahana atungatĩri mathiaga kũneo ndũmĩrĩri makarega na makambia kuoha roho wa confusion wo ehererai marakara ma Ngai ehererai marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya nigetha ndũkaguũranio ũrĩa ũtariĩ tareke ngwĩre niĩ ndingĩkũgiria kũhoya tondũ nĩ ũhoyaga Ngai na nĩ akũguũragĩria akũguũrĩrie John Gĩthire wa Nding'ũrino na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ na ũhinga na Ngai ndangĩkũhitha ndundu tiga matũhuhu marĩa ũiguĩte marĩa waragĩrio thikĩrĩria mũgambo wĩna kĩgũthũko kĩnene ta ũrĩa warekereirio River Jordan mũgambo wĩna kĩgũthũko kĩgwa matũ-inĩ ma andũ atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũiguagei mũgambo ũyũ ũkĩharũrũka ũgĩũka matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na akĩgarũrwo rĩtwa agĩtwo Paũlũ akĩũrio kĩũria Saũlũ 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 ũnyariraga nĩkĩ agĩtĩkĩra agĩcarenda tondũ wa mũgũthũko ũcio kĩgũthũko kĩu hakiuga nĩ ũyũ haha Mwathani ũkĩra gũtũme kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Anania nathi agĩikara kuo thikũ ithatũ na akĩmũhoera karacu ikĩgwa. Bwana asifiwe sana na ende mũthomithĩtie ũhoro wa karacu icio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ atũrane hamwe na ithuĩ roho wa Ngai nĩ akorwo arĩ igũrũ rĩakwa na mũgambo ũrĩa ngũigua ũtuĩke nĩ wa Jesũ mũkũũri ũtuĩke nĩ wa Jesũ mũrĩithi na niĩ ndigetĩkĩre gũkorwo na ũhinga na ndikahingĩrĩrie mũgambo tondũ mĩgambo ĩno nĩ ĩrahingĩrĩrio roho wa Ngai nĩ arahingĩrĩrio igongona-inĩ na mũndũ arĩrio nĩ Ngai gwatuĩka nĩ kwĩgerekania aregerekania na ng'ania mũndũ ahoya turĩtie maru gwatuĩka nĩ kwĩgerekania aregerekania na mũndũ fulani gũtirĩ mũndũ ũregerekania nawe ona niĩ ndũire ndĩgerekanĩtie na atũmwo niĩ kwanja ta mwĩgerekania ũrĩa ngoragwo naguo wa Paũlũ nĩ mũnene. Amen. Mwĩgerekania ũrĩa ndĩgerekanagia naguo wa Jeremia ariũ na arĩ ithe witũ kama hujui kujigerekania mimi najua atĩ wahoya mũno gũgatuĩka nĩ copy pasting ũrenda gwĩtua mũndũ fulani andũ makaguoyohio igongona-inĩ ndũkahoe wanĩrĩire gũtigatuĩke ũrakobia mũtumia ng'ania kana mũthuri ng'ania kana pastor ng'ania hoyai mũtegwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ hoyai mũtegwĩtigĩra ndũrĩ mũndũ ũrakobia tondũ mũgambo ũiguĩte wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wahoya na ruo rwa ngoro kũrenda gũtuĩke mũndũ fulani nowe wĩ mahoya ma ruo hau nĩho kanitha ũkinyĩtie ũrimũ na nĩho andũ a Ngai makinyĩtie ũrimũ nĩ mũgũkĩra na nĩ mũkũhĩga mũtamuka nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai witũ nĩ arĩ tha he mũtumia ũmwe wathire akĩruta igongona rĩũru mũno rĩa itambaya na rĩrĩa Ngai aguũrĩirie ũrĩa mũtumia ũcio ahana ngĩmũtua akiuma kanua-inĩ gakwa na ũrĩa atariĩ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre tigai kuohwo nĩ watho tigai kuohwo nĩ watho tondũ wahoya mũno atĩ korwo mũndũ ũcio no ahoe arĩ we rĩ atige kwĩgerekania na mwene kĩgongona rĩ ngĩrĩ mwega ũregerekanio nawe kawe wiki wathi
kwarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, roho ũyũ wa Ngai waharũrũka, roho wa Ngai akoya mũndũ agekĩra thiomi kanua-inĩ gake, gũgatuĩka nĩ roho wa confusion. Ũyũ Ngai no egwĩka ũrĩa arenda gwĩka, mũhingĩrĩrie tu. We no we ũkũranaga roho wa confusion, ona we ũkĩrĩ confused. Ona we ũkĩrĩ mũndũ self confused. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũkũmenya ma, nayo ma nĩkũmũkũra ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, iganĩrai mũgambo-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo ũmenye na ũgĩ iromũkinyĩrĩra ici mũtũraga mwĩtagia. Kaĩ wohe ũtarĩ ikinya woyaga, ko tũraga natharĩ, ndũrĩ woima natharĩ, ko tũraga standard 1, ko cokerete mĩaka mĩingĩ atĩ standard 1. We mũndũ wa iya, mwarĩ wa iya, ko tũraga 6, ũgũtũra 6. Waheirwo ũgĩ-rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyĩte? Wahingũka maitho-rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyĩte? Bwana asifiwe sana. Mũrũia nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, mũrũia. Bwana asifiwe sana. Wetwo na mũgambo ũcio mũnene-rĩ, roho wa Ngai akuoya igũrũ rĩkahingũka, ũgetwo na mũgambo mũnene-rĩ, wohetwo nĩkĩ? Tĩnamenya rĩu niĩ ndikĩendaga kwĩricũkwo andũ matikae kũngua wana. We nĩwe ũtũrĩtie wĩra wa Ngai na thutha. Ngai witũ nĩ Ngai wa ũrũme. Alafu niwendete kwendwo na kũganwo. Niĩ ndingĩruta wĩra na mũndũ wendete kũganwo, na mũndũ wendete kũinamĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kũganwo wĩra-inĩ wa Ngai. Ona Gĩkũyũ-inĩ matikiugaga kũganwo nĩ kũũra. Ndũkanarute wĩra ũyũ ũgĩethaga gĩba kũrĩ andũ. Ũngĩruta wĩra ũyũ ũgĩethaga gĩba kũrĩ andũ, nĩ wanina kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo wonagwo nawe twĩ ndũgũ ũguo ndigũthaithaga, uga ameni, uga ĩĩ nĩguo ndati ndũthaithaga. Bwana asifiwe sana. Na ndikũinamagĩrĩra na nĩguo wĩ mũthaka na nĩguo wĩ mbeca nyingĩ. Ndikũinamagĩrĩra, nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Hallelujah. Na mahĩtia monekaga kwĩra nĩ mahĩtia, nĩgetha wĩra ũrũgame. Niĩ ndũngĩhumba kanua na ihaki, na nĩnjũĩ hau no mũndutĩre ũira. Niĩ ndũngĩhe mbeca njĩke kanitha wa Ngai ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndũngĩhe mbeca cia ũmaraya hingũre Theophilus TV nacio. Kwaja mbeca niĩ ndũngĩnyitũkia nacio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke roho ũyũ akuoye, ũigue mũgambo ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Ũigue mũgambo ũrĩa guo. Na waigua mũgambo ũrĩa guo, ndũkũhumbwo kanua na ihaki. Ndũrĩ gakundi ũgwĩtigĩra atĩ ndĩratũra kwaria-ĩ, nĩgetha andũ a kũrubu matikarega kũhotha. Ai, niĩ ndingĩinamĩrĩra sadaka. Ndingĩinamĩrĩra icunjĩ cia 10. Ũkũrehe kũrĩ niĩ ngĩgũthũkaga na itekũgũthũka. Amen. Na wacerithĩria ngagwĩtia. Bwana asifiwe sana. Ingĩinamĩrĩra kĩrĩa ũraruta, ndainamĩrĩra mũhianano, na nĩngũikia kanitha ũyũ rũĩ. Ingĩinamĩrĩra gĩthomo gĩaku, ndaikia kanitha ũyũ rũĩ. Mũtingĩkinya ikenero, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũtiendaga, andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo ũguo. Nĩmenda makahũrĩrwo karũheni choa. Ng'ania nĩ aruta gĩcunjĩ gĩa 10 karũheni choa. Ng'ania nĩ anyitĩrĩra TV ya Theophilus karũheni.
ndukuhurirwo ruhi ni mundu guku ni urute wira wa thoguo ona thoguo ngiakuheire wira wa guthi gutua kahua kana macani ndakuhuragira ruhi ni urenda nguhurithirie ruhi kwi baba niki urenda ngugane kwa baba niki amen urenda ngugane kwa baba niki kwa dadi urenda kuhurirwo karuhi kwa Ngai niki baba wanyu akwira urime mabuti nigetha uthie kuria gutumaga kana kuria wendaga guthie wambe urime ibuti ni wahuragirwo karuheni no kwa Ngai waruta kawira kanini ni urenda kuinamirĩrwo ni urenda gutugerio na kwanyu gitua macani baba wanyu na ndaguthaithaga mamu wanyu na ndaguthaithaga kwanyu gitua kahuna ndwathaithagwo ni mundu ukihata kiugo kia ng'ombe ona ringi ni wahata kiugo kia ng'ombe urugamiriirwo guo na mucarisa uguo ona ugakamithio wi muiritu mukuhi ugekira gambutine na gukira cia baba wanyu ukaingira kiugo na cigukinyite haha njohero hindi ona nduragio ni mwanake tondu wanungaga gicoro kia ng'ombe na ndwahuragirwo karuheni kwa Ngai urenda uhurirwo karuheni niki kwa Ngai urenda uinamirĩrwo niki menyererai ari na reitha witu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aretha menyererai ari na reitha witu menyererai kigongona kia Ngai mutegwitigira menyererai hinya wa Ngai mutegwitigira menyererai utorania wa Ngai na mugambo uyu wa Ngai mumenyerere roho uyu mutheru mutikainamirira mundu ina muri na thakame Bwana Yesu asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai witu ni muiguana ni moigua ari na reitha witu katokurutaga wira gucoke kwihe katokurutaga wira gucoke kuhitane uguo niguo kuri roho wa Ngai arekereria ndumiriri ni arekwarie roho wa Ngai arekereria kiugo ni gutiga kwirwo ni roho wa confusion ni gutiga kwirwo ni roho wa confusion ndumiriri ya Ngai arekererio ni amukirwo na andu mahunjia tagithire ni matiga kwirwo ni kwigerekania maregerekania andu mahoithia tiga kuga ni kwigerekania ni copy pasting thauti ni nyingi ithikiriirio giti-ini gia thamaki migambo ni mingi yetereirwo giti-ini gia thamaki uhoro uyu mwega wa Ngai witu rekei tuende amen rekei twende uhoro uyu mwega wa Ngai witu tondu Ngai ni Ngai tondu Ngai ni Ngai haleluya muigano ni wega na utugi wa Ngai na ndukagie na guoya wa gutungata Ngai kwini ndatunyirwo microphone ndi kamuru haicite njukua-ini ndukana make we wanatunywo microphone ndukana make we wanahorerio microphone ukihunjia ndatunyirwo microphone ni ahunjia ta kenda na mekuo no muthi no makoragwo Ruraya na mumena makanitha mao njetereirwo ni yuthi yari nyingi muno thiini wa itura ria Embakasi yothe uria iganaga na Ngai arathime chairman wananyitirira wa kanitha wa Kayole ya IPCA ona thiite kuo ngaikatu akiuga no mundu uyu ni mundu wa Ngai tene muno etagwo chairman Njoroge ndikana uyu turaga akiuga mundu uyu mutikamuthinekanie mundu uyu mutikagiria hunjie mundu uyu ni mundu wa Ngai
na ngerekwo hunjie. Hallelujah. Akiuga nĩ ngũrega nawe na thurĩtwo chairman mwanake. Nĩ ndirikanaga mũndũ wothe ũtarĩ wathinĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai, na no ndirikanaga mũndũ wothe wanathinĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tigai gũthinĩkania ngoro ici, tigai gũthinĩkania thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tigai gũthinĩkania kanitha wa Ngai, tigai gũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai witũ, nĩ thengio. Reke mũgambo ũrĩa tũkũigua waku Ngai kĩgongona kĩa ma na mũgũthũko mũnene tũigue umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ngai gwetha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku, nĩ tũraũruta na mwĩgomero. Njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko rĩwe Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha na ũgĩtongoria rĩwe. Nĩ thengio Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩ ithuĩ ũrĩ tha. Na tondũ wĩ Ngai wa ciĩko, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũgwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ wakwa, igũrũ rĩa ũtungata-inĩ ũyũ ũhete, na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ũnduĩte mũkĩrori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũgwĩkĩra athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ njetereire mawĩko maku igũrũ rĩao. Ti kũhoya mũno, ti gwĩtungumania mũno, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na kiugo gĩaku. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke wega. Bye bye, God bless you.